ya dwaro we mauga ni undu wa election MC ne ukatwe election kioria tu gucoka tuthie thutha wa twarikia haha ni gwenda gwita ikonyo please no ukihea nenda election cia kundu kuriku cia kundu kuria turathie na kundu kuu ti gukuhi ni turorio tuthare mathaa. Yes, na ni wega ningira twayo election cikinyita mutwe ni wega turumanirire. And you see direction nowadays with technological advancement ni ukoraga na rimwe ukuria mundu especially if you are doing formal routes. Yes, taro you're doing the highway ni kuingira thini wa what do you call this, Google Maps. Yes, no type how Mioro shopping center igutware all the way yathi ngakwira continue on A1 for 300 kilometers. You know what I hear Mioro. On the full example. No, na kore mwana gase you're on the fastest route. Head you out to it. Mwana kagoro kagase network. We Mioro. Akura you're on the fastest route despite unusually heavy traffic. Anda bebe. Toka wapi? Traffic imetoka wapi? Ya Occupy. Na Libera. In 600 meters at the roundabout, take the second exit. Kari wapi? Kiriaini wapi? Kiriaini nikoli kara roundabout kamwe. No gatire exit singeto first second. Asa. It's more of it's a junction. It's more of a you can't call it an interchange. Gona ona ndikinyitie kiwango kia roundabout tondu ngithiururuka no kwa hukania ngari Asha, you can't. No, there is that, and there is a old school way. Yes. Na tumafu tukinya handu tugakurema. You have to go the old school way, especially when you get off road. Don't ngakwira atiri. Continue on unknown road for 7 kilometers. You're on the fastest route. In 3 kilometers, slide right. Slide where? Wow. Slide right. No, wara haria kara kwiro slide ri. Yes. Ukonai. I will get the idea gari ego slide nginya rowe. Ona atianda ta hari hagera ngari. Turn right then turn left. Kwani wiwa kwa turn right then turn left. Orete. Make a U-turn. In 300 meters, make a U-turn. Turn right, then turn left. You're on the fastest street. In 300 meters, turn right, then turn right. So you go the old school way. Now old school way akure direction yo. Now ne resources category sitigai. Kweme homa kwera, you know, in installment. Akwa de uri. Wauga turacha. Oh, ekatire dia kuhigi. Wabe o thie handu ukora town. Eigetwo Gedo. We hau ngioria ni ugutaririo we wega na description ye fati ukura ni uguthiaga weka distance ni uguthiaga you're not nowhere near so ni ona akwirira othe we ni agugute akwari uri auga kiamara we nuona wa batakiri magita wa nduhu we thio wa tukanya kahurari oria kiamara ni ugutaririo uneano hau hangi. Yes, ni kore category B ya riri ona ni kuo ndorete ngijogokera ni nguthiaga uguo ile mutiethie kwa Henry ithe wa Joani ni ndiraiguite kuri undu
na maguru ni haraihu to tuthia mathaa meri ano akuongirorete mungiko mwigitiri ndo thie ngikatia ngimuonagia njira yes wake murakiingira muthe ni ukigama nuona mwana ucio ri ukuingira hau yes we thutha yoguo thiete njere ni hituka nginya rori cia manjari ndukamake ninge ndaigua motoka waku wina hinya handu haturengere ya muini ri eno ni nguhe yakwa wa njira ngari yaku ni ndaigua ni kuhota kwambata hau ndwe hindi oraku divert route iria epopira nigetha onwe ngari route iria koragwo hiti amonie ti hindi ciothe athiaga na route 11 hindi ciothe akoragwo explorer na ungikorwo no uhote gukua mundu ngiri muthuri uria ni wakine onake ni njui ni kuwa thiite mbara cio tiga ngeithio kokuo kari we ngurigitwo no wamenya athurike wengira uga aya niyo itana menya we kira urama menya mahire ni ndu ahonokio karima ya curu ai kone mokuya ine no sawa ndio neni endegete wa mbara cio athuku yaku rĩu rĩ anake akwa kũndũ ti kũngĩ nĩ kũrĩkũ kũndũ nĩ gũkũ na anake acio maraigithia ngari mere yaku ĩrathi thĩinĩ ĩno ti ya kũiga nja na ĩno ti ya gũtwarwo cukuru ona kwĩna nyeki ĩkũrĩrĩire mũno toria thĩinĩ there is that category nĩ kũrĩ category rĩu ĩho philosophical complicated direction givers mahuthagira compass and I'm almost giving you longitudes and latitudes and the direction uhetu na what do you call this directions na gikuyuri ukigwetagirwo west south it is very complicated uthio uguo thiete kaka muria mzee ukire mwega ina uru ni tona hana taturite kidogo andu maturaga muthenya muturite na kuria ninge tiweka atia tigokiga twathie kundu gwetagwo mau Naroko ni taturire njira tuiru handu tukumara mire twaumai no ni taturire muthuri ucio kanjire ukumuhe jogorofi muthige hiete u mekwamba muthie itherero itherero nĩ mũkũrũngĩrĩra handũ mũgũthio ithaa mwarĩkia rĩ he handũ mũgũkora wĩtima we warie wa wĩtima kũu nĩ kwa ndimama mũgũnda ũcio wothe nĩ wa ndimama kumanagia na hau rĩ mũkwenyũka irathĩro you're like what are this mwathi irathĩro rĩ he handũ mũkuona ituamba igwengĩ another jargon ituamba icio mwacihĩtũka rĩ mũgũcoka rĩu mũitĩke rũgũrũ ndiĩ kana twĩ hamwe mwaitĩka rũgũrũ mũkũrũngĩrĩra ĩyo ya rũgũrũ nginya handũ mũrĩkora nyaigĩ like what the nyaigĩ-inĩ icio rĩ mũhutatĩre rĩkũ he njĩra ĩrwere rwa nyaigĩ mũkũgera ĩyo na heho mũkuona njĩra ihana cia gendi is this oral literature or what rĩu mwĩ hau rĩ mũtirakĩona mũtambũrũko wa mau Naroko mwĩ karĩma igũrũ he mũgũnda mũkũhĩtũka
Kwa ihinda rĩrĩ nĩ hĩndĩ beni ko icanũrĩte. Mwĩ hau mũtirĩ haraihu tondũ gũcoka ũthiĩ na rũgũrũ. Bara yahana ta yathira rĩ, ĩtaragũtwara forest. Wĩingĩre rĩu kũrĩa ithuiro. Orogero chokero gwakwira. Na andũ au hatingĩ kũriga tondũ mwaro wa mĩcindano gũrĩ. Ũthiĩte na raini. Rwĩra rũmwe nĩ mĩcindano gũ, ũyũ ũngĩ naguo nĩ mĩgaa. Na mĩgũnda ĩyo yahandirwo ũguo ĩkũrĩkane wa korirũ gĩtonga gĩtagwo korirũ na mũkabi wĩtagwo resurum. Nĩ mũgũcoka mwambatange ndĩmũige mwĩ haraihu harĩ o handũ mũrĩcemania na thuni ĩkĩraga bara. Yo nĩ ndũ. Thuni. Wetu wa drop twĩtagwo suni. Toni. Tondikidiki. Thuni icio ndũngĩhĩtũka hau tũtakĩrĩte tũna. Rĩu wĩ hau rĩ. Kwa mũthuri ũcio mũragweta rĩ. Gũtikũriga tondũ nokuo kwĩ mũnyugĩ wa gũikia. Mitambo ya mbawa. Ĩno tũiguaga nayo kameme. Gwĩciria mũtingĩũra ndĩmwĩrĩte ũguo. Thengio. Asante sana. Whether we said dear dude, muheo in layman's language. Wewe wabira kurorera mabira kwirwo irathero na ithuiro. Itherero na rũgũrũ gũkĩgama kũrũngĩrĩra nyaigĩ ituamba wĩtima na nĩ mũthia mugate uria muthuri wa mwereire mugathiũrũrũka na tũcĩra by chance mukawagomana nake rĩngĩ kamũtarĩ mũrathiĩ ndĩkĩmwĩrire na mũgũthiĩ kamũra hĩ anga nĩtũrire mwĩ haha rĩu mũgũkĩgama ithũĩro ĩka ciana ici nini mũtanyita akera na 48